Yes. Tarĩu mĩario ĩrarĩ Nyĩrĩ na mheshimiwa gwĩtwo na ndi ona kũmwĩta mheshimiwa nĩ hinya tondũ ciugo irarutirwo kanua nĩ mũndũ gwĩtwo Gachagua thoko-inĩ barigici mũthenya ona ciugo ta icio wĩhithĩte gwaku mũciĩ ndwagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra no nĩ ũkũigua andũ na hau thutha magetheka kaĩ twakinyire hau rĩ karĩ kĩĩ gĩkĩ kĩonetwo no nginya gĩtĩ gĩkuo You understand? Yes, yes. Ũcio nĩ ũhoro wĩ kĩeha mũno na niĩ ta mũtongoria ũhoro ũcio nĩ ũramakirie na nĩ atĩ nĩ maronania gũgĩkinya mweri ũngĩ kana mĩeri ĩngĩ rĩ gũtigũkorwo gũikarĩka it is either you are with them or you are finished icio nĩ ciaca iria ciarĩ tene cia hĩndĩ ya Moi cia kũninana ko tangĩũka wendie cera ũke uge ithuĩ twathurwo na mũrengo ũyũ twĩnakuo rĩ maũndũ marĩa tũgeka nĩ maya wanyita twambĩrĩirie haha bũrũri ũkũre na inyuĩ andũ a gĩcigo gĩkĩ rĩ tũkamũrehera kĩna na nĩkĩo ndĩrera andũ atĩrĩrĩ angĩkorwo gũtuĩkĩte mbarathi no icio igĩrĩ rĩ tondũ kũraituĩka mbarathi nĩ cigana ĩ tondũ kĩngĩgĩkwo rũciũ rĩ andũ nĩ erĩ niĩ nĩ ndĩrerirwo nyambe ndigane nakĩo ndĩrakiuga no wega nĩ ũgũtwĩra ndĩ mwathĩki mũno tondũ ona Kĩambu nderwo njeherere rĩ ndehereire na ngĩkira angĩkorwo mbarathi nĩ icio igĩrĩ we have reason to worry tondũ na nĩkĩo ndĩraiga nĩ magakĩhe ũmwe nĩ agatuĩka president nĩ matigĩtuĩke rĩ ũmwe nowe ũgatuĩka president ũrĩa ũngĩ agatuĩka mũnene wa mũng'ethanĩro kũrĩa mbunge agĩkorwo ona akorwo we mwenyewe ndagagĩkorwo ũkuo tondũ katiba ĩrĩa ĩho ndĩtĩkĩrĩtie nĩ agakorwo na mbunge yake mang'ethanĩire na mbunge arĩa me thirikari-inĩ na nĩkĩo ndĩrera andũ aitũ andũ aya erĩ no arĩa kaba nĩ kwĩragwo no ũriganĩrwo no wohere mũndũ no ndũngĩriganĩrwo andũ aya no arĩa aya gatonye no arĩa arĩa twarĩ nao 2007 magĩtwanũra biũ nĩ waya erĩ kaĩ tũriganagĩrwo narua atĩa atĩ mũndũ nĩ egũka atwĩre rĩu nĩ ndĩracenjirie mũhe gĩtĩ gĩa president na mũnengere ya mbunge thiĩ kũrĩa ngamutĩre wĩra ngwenda kwĩra andũ aitũ ũmũthĩ gatonye na nĩ we ngwĩraga ndirĩ mũrogi na ndirĩ mũragũri no nĩ nyonaga andũ aya ũrĩa ũgatuĩka president nĩ atuĩke no itĩ ici ingĩ cia mbunge andũ aya tũtikae kũmanengera tondũ wamũne gĩtĩ kĩa president wacoka wamũne gĩtĩ kĩa wocimeni ĩ tondũ mũndũ ũgwĩtwo mũmbunge rĩ nĩ wocimeni wa thirikari nĩ ũroraga president na executive yake maũndũ marĩa mareka rĩu wamũne gĩtĩ wacoka wamũnengera wĩra wa wocimeni erangĩre njoke ngũrie gatonye wazi na nĩjue gwanũrwo nĩ kwaria ũguo ndĩraria no ti ũhoro gwĩtire waire gĩ ũtũire kwanũrwo nĩ gwanũrwo no ngoria atĩrĩrĩ andũ aya no arĩa nĩma ngwĩre andũ aya mũmwe a gĩtĩ gĩa president ũrĩa ũngĩ oe kĩa mũng'ethanĩro no makanyitana no makanyitana twarĩkia gĩthurano magĩe na handshake tondũ haha hena professor wa handshake manyitana rĩ tũgakorwo tũikarĩte atĩa all politics is local ndĩrenda kwaria ũhoro wa gwitũ rĩu ithuĩ tondũ nĩ twamane gĩtĩ kĩa president ũmwe wao rĩ twacoka twamũnengera itĩ ciothe cia mbunge rĩ manyitana tũgeka atĩa nĩkĩ gĩatũma wone nĩ makanyitana akĩrĩ guo kũhana nĩguo ndĩrenda kwĩra no arĩa yes no arĩa moyaine biũ moyaine biũ mwanũrĩre matwanũra matiriganĩirwo no rĩu andũ aitũ nĩ mariganĩirwo biũ ndacemania na mũndũ ha matatũ-inĩ ya njĩra wee nĩ tũrakwenda nĩ tũgũcokia no tũgũcokia na UDP na UDA ndamũria ũraiga atĩa we ũguo nĩ kũnjĩra atĩ nĩ wenda kũngũrĩra cai kahũa no no nginya njũke na matatũ ya njoroge what are you telling me kaĩ tũkinyi nĩkĩ gĩkuo You understand? Israeli gwĩkĩtwo ithurano ithatũ in the last 5 months nĩma nĩ ũndũ wa kwaga majority na nĩkĩo thirikari ya Israeli ĩkoragwo ĩ hinya ũguo tondũ kũrĩa parliament ti andũ gũthiĩ kũhũra rubber stamp nĩ gũthiĩ gũcira nakorwo thirikari ndĩraruta wĩra ũragĩrĩire ũkona nĩ marateng'erio na makagirio gwĩka maũndũ marĩkũ haha nũ ũkagiria andũ aya nĩ ũrahũra mbica we mũndũ ũcio president ũgacoka ũkamũnengera mũmbunge wothe bũrũri kotathira
no andu matireda kwikanze matireda kuirwo na niki gitumite ati siasa chichio da gatonye itire kundu kungi no haha Actually, You need to first na nikiendo igatiriri urai break mune yeah. Abako za break ya kwali atiriri iruiruru rikete ate sho nirai gorero kirete yes yes nironire na pole sala nyondo a dola ma yeah. Kuire kule a roine ro akole akitui diadiku yes deka gyo kogoro ne gutware riu haha niho yisiasa cia guko witu ikinyete ona toka kinya leo utire mundu rahurana na ithwe wa na kuuja yes. Ni mugikuyu against mugikuyu very sad ona kurumana ni mugikuyu against mugikuyu eh okay. Ni ona olduire witu uria taitweka maisaine ni hende tureka ona hende ya matiba kutia kinyeta hau yes leo hau ni hoto ni ke hakinene muno na ni ke odira igale utohoe gai muno gai ni agutulekereria twaga kuhoya muno na kumuitikia na kumuitigira na kumuhegitio tondu andu marahenania hadharani ke milioni shigire ni siaya ke no emwe ni siaya na hatiribia oitrane no ko ni rationire we ni ndiraigu siera ni rokero ri guru I ni guo da ku ya tire de guti ara ni rwaga tondu ti kwano rana marano rano makira ni akuria ire ni jigu te mate tamasio ri wona maheni maku gatire ehe ni ndireka siasa Kota giuga tani ni nda bereje rugwesi ile ya gweka ngatonye mudu ureda gutunguria bururi na maheni mayure wacoko kerado ate ni ukamahenga ngagirisi igana mbese icho iko imako na gamera umuthi Ruto NMPs raire na MP mudhamaki uhuru muigai wa Kenya ta NMPs ayikuru ndo simalera nira ni makaheana ali kama takithie mekeri president wedera nire ni kwadre gate no dakire na MPs sure Kidena mpi ya kemati ni mweno la meuke kwa. Matithie maige buge umuthi. Besa siya mashi nani nishikiru oleu. Besa siya nakeni nishikiru oleu. Help niye heli oleu. Maleda tuige teki ya tenige kwa. Kariki kikoka August. Gitariku oleu. Adu matigiona ni kuhenyu mara henyu. Atuwe mama boga niwe mwene virikali. What do you mean? Jira uro igate ya. Ati mama boga niwe mwene virikali. Wetele mama boga katuika diyo. E kana sibo kana headman okero iga kioski akwera besa ni goka iko imakobia isi okay e matahote te kuikodo na siore ule koja boigerere kuwa wa miakeo enana ke dali weha e kadi aweka yoliyori ule amerikete wega ido ya matu ile 2013 ile yes. Tigaishi madama ki arastwa kona sio hale ule ito arastwa go vio na niorona arastwa go under very extraneous circumstances ido ile sio the 20 rosia mundu aliriye maguta kanua maruti karutire maheni matheri na ni ore ruido takona na ni uramenya wega piyo no aga na ithu twendaga maheni to yeso kama kaigirio kanithaine kan danisho irarute bo wero cio no bibilia ne nyande kama tuko ma muthia ni go kana bi ya mithemba mingi muno gani mama na ne waya mekuo riu ati no mundu hete bible na ari horo wa kuhujia no maheni mari makanua gake Saitani ni atuigirire na jirana muno na okay. Dio nike saitani yake kometeo ha centro igu kone ku wo ko ge ku tarakio neka ku na maudu mau mai ige na huko na kutire hadu hena irumi gute tigo ka undu ka mame nyelile o aya ndira kwira neo mame nyelile ne mali soldiers ao attack dogs wira wao no akurumadu yes le utwetere to wo kwate gatonye ai kuro haha ni ho to bidi turahurwo tukirumagwo na bado matire dirikaline actually bo yeshimwa gwe si moya Agreed. Eh, emoya. Yes. Na doya ni drakwira ni mena mutugo they have a particular character. Mundu uraru manare, I uraru manire ira. Yes. Toyo wale moro. Tokianuro. Eto tike kuhana tatureda kuliganirwo ni ura gukoretwo kuhana. You cannot forget what happened 20 years ago. Edio. Ni uranyita edio. To say the least. Ona you know
mwanake wana kuu thige chagi matigo dagiro ne kwaria na riu no ucio turonio atwanu rehede ya moyo sokeru abiria gutwanira riu na gutiri mundu resiri horo ucio gutiri mundu uraria na riu ni ndiraria twarwo kuria gutwarwo ri tondu riri kuri hindi kinyaga andu makoiga ciaigana ne ciaigana amatigo ito thugumira atonye okay na turaho yokura kariki ahinya. You understand? Yes, yes. Na tutika kubaba isho, ati adu ni maru tuwa mekiru, duthi reyai bia. Bia isi nisi anyu. Reyai. Mwa hewe na waduthi, waku mela na kwekira guo, siyaragi ule moko heo, ekira hai. Ekira guo na ukomena heo. Utekuigua heo. Nyora nyita. I get. No mumenye ni ido, siyanyu mwene katia. Mwana negeru. Nguso kari uguoko. Nguso kari uguoko. Na mwanaso kari uguo niguo mohi gule barabara, moka yuwa wega. I am telling you. Dakwira leu. Gideji akwira umake. Dakwira leu. Ni makona. Neketukari ya mweli wa ikumi. Direba mwakoguka. Mujireka na bese shiroka geshagi. Makuwa mamu mwela leheruwa geshagi. Kana mwaka asiona. Kuma haa gina hali ya 27. Na hihi kuma 27 gina 32. Sure. Fungwe ni macho jameni. Tureke da kuharagani ya bururi neki. Tukimenyaga tukionaga mundu arakwira nie ni nie ngania dekiriona de minister ne gwiko au ne atia erieka uko igatirire riria ri minister ya girigasa kana ya githomo kana ya sport ri ne atia kire ni wenda kujirante mundu wina miaka 63 ni guthoma na ri abere orori wabiria gwika maundu mega no na ku thutha da na track record. You understand what I'm saying? I get you. Kwera wana githogo, old dogs don't learn new tricks. Sanatiku. No, I don't know. Mahenet yo. Ginyari ukutiri udogi yo radio. Na nogo kuguito. Kite dirako era. Yes. More than 25%. Yes. Kwere na inya. No ginyoge na gishuje. Kia more than quarter. Ni go tweke president na round one. Kadwa itumaliga ni iru wate no ginyato nyitane na adwage. Asi wake meha. Okay. Na maraiga hate ya. You understand? I get. Guku omuthenya omuthenya na ni gukinya handu ni gutweke ona ti omuthenya. Ni bedroom ni kwa higuru riu view gutiru ndoge. Da ogeke higura ta we muthuri. Ohigure gwa ku bedroom utige mundu gengere kuo. Hey. Ni nani? Nani ti mundu da ore? I'm talking the truth. And it shall set us free. Halia tradi. Ni halia oma ukinyete. Na haria ni draigwa ginyetio ni horora we kundu kuri yes we goko gwito ati adu ni matigite kuona ni matigite kumaka makoiga ehe tuguthura ngania niguo tuherithie ngania mathurire ati baititu maherithie ni urona hana kuhera we acha ndaherithie okay ni ati adekire niguo herithie ai koro we waikia kura e kaherithie ngania ti guteithie wi ruwi na mabere. Ati uratu mamu buge, mudu tageria, mudu tae na maono, mudu tage, kuro eno duwa gimenya ona hanini, na wa mtu warakuo, niguo helithi yore lalikuo. Uramu helithi ya kei, nikigia kuwa liye. Iguo? Na katiba ni nyadike, shagurai, mudu adhi ya kamuruga mirele. Mutike kutosho magooti. Tari wa shorona makini yete gali guru wa shiwa agashagwa na shiwagi. Niyo maratidama getulirika ni yore atotosha tuwa magooti. Katotosha kuwa nuu katonye. Yebu gau. Buge ni ya makura wakuti ya shio. Alafu. Yes. No hadu ni mego dhikiri ya moige. Dhikari ni roka. Magoti ni maka aguithio. Kamatari dhikari ni. Who is the deputy president of the Republic of Kenya today? No. Tio shio William Ruto. Yes. Bugeti ya shio. Isu mwanari yake. Nike kegire iti maka aguithia magoti. No kutida kuko magetuleli ya. Makehena gia wajiku. To wajiku ni mokehu. Maitu iti ya dunia kehu. Matig matimenyaga. No adu ni machanukite gatonye. Icio ido ikuri yo proper. No muthenya ni ugakinya andu merane atiriri. Yeah. Oria twarithie. Okay. Ni ga kuguruku. Me hau neho. Tareke nguri mheshimiwa. Waiga nurerirwo tigane nakio. Andu ndo maraiga atiriri. No ya kwirire mheshimiwa. Ngano imero sereirwo atake. Gatobe tugucokia haria. Tiga no ro president. Yaguga no wega. Deda no si kwerutera no ni ado ni uguthikiririo kaigwa tiriri ti mundu umwe wathigesa ni ado kaigwa githigesa gi kaigwa ni ndresiri ndole ka nego holokia bururi to ni gatonye gwire uhoro wa ama kwiigwa ni nogoro gihitia
kuigua hatire mundu ukoretwe president kana aria marugamite nie ndiraigua angiruta wira gukira nie okay tondu nie I have the experience ne I have tried tested tried and have succeeded maudu manda kireka bu lewene no nie ndire omwe ameha wo Nairobi no ugeke abu ngai ndangecagura ndo muthembo cio uria ngai ekite ri aheaga ndo meriria mangoro ciao okay mweriria hitira muneo hitira ewo gatiko agreed mweriria musolini muheo musolini yes mweriria sonko muheo sonko mweriria ruto muheo ruto nikio ndiroiga tucenjie mahoya tuge ngai wewe igoro mwathani ngai witu twagothaitha wendi waku wikike no ti mahoya maitu to mahoya maitu ni moru meriria maitu ni moru muno na nguhe experience ya biblia yes Jesu atwarirwo mbere ya Pontius Pilate. Ne makana tima. Sure. Akero mudu ena unabii wa maheni. No nginya asurio. Pontius akirora githima kwa mudu ni ndinona ke. Mahetia make. Ando makiuga ehe no nginya ketia. Asurio. Pontius todwa li mudu mugere. Akimenya uria ekwira andu aya ri. Guku kwina kiramaria hingirite. Muraga ni muru muno Barnabas. Wana damu hawaya marekelie Barnabas kana Jesu ole. Of course mekuga Jesu tumahitia makene manini ukirao ukira Barnabas sure nereigwa amoria mamulire atia tukwenda ucio yes wizi makishuria mana gai niondo wamelireria maomoru makwenda kupanish Jesu hau toho tulireu aga notha hau neho iyo neho bisa ile atoronio na nikio ndakwira mahoya maito masejie ate gai aroeka kwenda kwake yes todo nenya ndike biblia oyo hali aingi magasemania mamuhoe ni akamahe riwai kuro masemaniti makoiga tunegere ruto kana tunegere raira no akamune ee ucio nuguo horo ria wikea no akamune no akoro na mavagoge wa dauti yes Eh Daudi wago kwa kwero ruru. Yes. Ngai no akorona mugabosi. Na ni da hoya muno hoya gutuko na muthenya. At for the first time ino neo ruru ni rurire rwa ngai. Thini wa Africa. Ruriri itu rwa gikuyu. To imanire those we are the descendants of Jesus. Idwe ruriri rwa gikuyu. Ngai atu igwiretha na rute Moses ahiguleiria to hitukira ugatagate. Eh todo tu hadu haseke piu. Kabisa. Agreed. Ati maundu mane tulerorera ni motu rakungwira. Mundu aranya nirere matatu ini thiinie. Gari eyo gabana gari neja. Tujibebe hau neho no ni ndirenda kuguthura ni wi haria. Wi haria UDA. Why are you forcing me? Ndutigane nani? Kura ni kwenda wathi therba ini wakora ritwa kabogo. Ati hau neho renda wiki ya kura. To nimitikitie ni no didike. Bururi tuthonge mbere ikira kura. Nyo ndo wale wero karutu. Tiruwe boro ya rwe kishagi. Agreed. Mwe tuwa dhu shiruwe bodo ko. Eto wadu kwe mahudu madhia makaliga. Yes. Niranyita. Kwe madhia makaliga. Hala hera wakike nikehetia ke guatero. Kaanege itete na adumo. Nikubo. Hau neho to kinye telew. Okari wakariki kirali na bere. Yes. Todo, oh, this is not normal. Tularu muo tuke hora wana noto wako gohera. Yeah. Ndoranyita mukiragwo mwibage tugacoka mudu agoka gwakwa kwira ehe we ndukarie mudu wenda guka guku nini njagiro ni kurio gori atirire atonya yes na nie kirakira atuma wone ta ndirategemea ate ta kama karuto talekyo kyoruri no kyo kitarendo horo wegie multiparty twahurania na multiparty 92 Neguo tutige gukorwo na kiama kimwe gya gukorwo president niwe na bugethe me kiama kiu magathi gwikorya mekwenda kali muvagori kuwe na dwaya eh ne wanyita yes kali muvagori kumena guo ne vyo tutige ona usagole abasho soko masagole ya buke muzoke mukalira na limwe muhigetelele tutalia okay yes Tareke tutithie hanini no tutanatithie mweshimo gori tondu ru hane ha present ni waiga ru neha kya bederole nderole nderole
todo Musimani wa Pan Afrik, toka diyo yes. Wa Mero, toka di toka nyita na Manakarua, leo turalia naoka, o toke saria, vorori, oge solidify lako. Okay. Tutila like, saria kwa gaya niya. Yes, toki ukamu wa shimo akio toko wa beleli horoa hau, hali ya amu kinyeti ya meali inyeo, mitaboine ya Kameme FM, na geteka niya na muhesi fio, ati adone mahiago merileli ya maao. Siende siya isira ya ilisi ya dekasi ya dhamaka girone gai, noni siya kinyina hado kiuga ehe, liwe gaitia uto dhamaki ratu hemo dhamaki. Correct. Ya que mahe Sauro. Sauro na kia kemaini ya gesade. Kemoni ya gagabute. Ne koreita te kago gato. Ne koreita te kago. Si te siago de kuo. Thank you. Aya, kenya begu ire de tueno ne avata. Todo idu tu reda we o Browse Tabazu. Yes. We di ni wa Airtel. No, Browse Tabazu. Ogu o teko maka we sawa. Ni todo Airtel ni marakoboya wega mga kunegereria 30 GB na shiringi giri mwepeke yake. Ishu nisi ya kuhudira mwalimu gima kana agekowe ni umenyanga ni utidaka mita boini ya internet. No shagure bundle ya 90 GB na shiringi giri giri. No ni giyoge dhudhu liye wigwe do kweda maodo maigi. No shagure no ya 7.5 GB. Eyo ni shiringi magana matano. We theini wa Airtel we no hote kubrowse Tabazu. Toke shoka na toko kuirade tueno egi Super 5. I'm feeling super 5 ni madhita nabe na kutuwa doa hotani. Ririkana ya meka nga draw o dhuda wa dage kai komi. Ni kugate we na uko wina beja vadivari. After 10 minutes. Super 5 idha kakawatia ushagura gana basi ya kuitha anushia munyaka. Uga shoka we uge trela dage kai komi nge edha wona isho wa shagura. Ili siya munyaka kanana iko ligana na ili ya iku koreki umadhaine wa draw. Siari gana okaholiro wa maita giri komi. Kagweta kaudu waka tawane gana fata. Wanda ka Super 5, wena miyakena ya kwehota nila. Todo wali githanya naba siyo dhaidhano, okaholiro times 10,000. Wali githanya naba inya. Ohono okaholiro wa maita magana mele. Wali githanya naba idato, okaholiro wa maita ikomi. Na wali githanya naba igiri, okaholiro wa maita matato 3.75. Alright? Yes, kutha ka Super 5. Ndeshirigi kumamiro goere, ili ogwe kila dhine wa mpesa pebil naba ne 299-555. 299-555. Dha isi ogwa. Neither either tuika tika ya dake kai komina igiri. Madha okemenyidhio ne Cascade Institute of Hospitality. Cascade Institute of Hospitality ne dhukuruo ekai ne woka neo dhomi dhenya wagi kiro kia iguru. Madha omidhagia kodhisi ya hospitality na tourism. Woko ne kodu kwega kwa dhomi na kwena arutani qualified. Dhukuruo yoneo heto ketu ne ruho agarwa kema furuli ne ruho Confederation of Tourism and Hospitality CTH. Nulea ruhe anaga diploma na certificate ili itabri kanete dheine wadhita Hospitality Management, Culinary Arts, Pastry and Baking all domain tourism. Intake ya January ne radhi nabere. Dhimone 0703-777-888. Kanoto sherele Cascade Plaza, Theka. Togo tuwe jorua. Madhekani ya dhini wa shesheni ya Kameme kayukamu igi. Ne mamu wanya, magima, ne magutikaga okia dogo dhye nabere. Na idhwe tukago kudia oro kuma tukera huka ginyo toge dherera. Okameme rekerio. Kuma DSM Place Kijabe Street. Gorofa ya bere. Okemenye dhiyo ni KCB partner kwa ground. KCB ni merute ilego Korea. Ohamu wana kugashiri dhye fiashara. Dhini wa mafurulima tadato na biashara cha ikiroshi yodhe. Agikono ure the unsecured business loan, asset financing, kana LPO financing, hora 0711-087-000, kana wadeke WhatsApp 0711-087-087, kana we kinyero hogeru wa KCB ya kuhenawe. KCB, go ahead.
Kameme kayukamo ya tukigashiridhia dogo ito ona muno makiru naruno to mukirewega all kalao Kameme 99.9 FM Mutsapo kemanyidhio ne Safaricom. Safaricom ni mahothetie na makaga ashiridhia jera shiago kenera internet kenera fastest 4G popote hora star 544 hash ogure 1GB na shiriki mirongo ere tu bando ere reikarai daigima Mwelekeo ni internet. Twende tukiuke. Let's go beyond. Simple, transparent, honest. Safaricom for you. We mwega. Muno muno. Nani namba yako ule? Mhm. Adu watatu watatu ni mahe. Mhm. Majira lewelega kuihotanira kole ya kwao. Eh. Lewelega kuihotanira shigana. Ikomina idano rogyo. Na ukwetu kidaka kahida kaiga na atia? Ika miaka ya tatoguo. Haya, wana tiende wabiriria. Asa. Lumu ndo nako igua li. Uh-huh. Negeza na kia lino keikomina idano giritawe li. Uh-huh. Ogeda kumwira atia? Ikeda kumwira atia na abere. Uh-huh. Na agerio ni todo miyama. Miyama. Over 18 only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Digo que le tengo que querer ya. Cámeme. Vemos si el canal era beber a Inés. Cámeme. O quería cano que yo juro que te. Cámeme. Cayo camo y que. Oh yes. Karibu tena mitabu ine ya Kameme FM. Tuwezeini wa tafalina ya rahuka tuwe na muheshimu wa William Kavagona ya tuusho kereria mealio o dhudha wa dake kemwe no YouTube wukune kuwa maudu mothe mali weda kuthoma maudu melo dhine daine siya YouTube weda kwekenia mahujio nyebo midheba yothe maudu maya mothe me YouTube na Safaricom ni maleda kukuteithiria negedha wio kaigira dhine wa YouTube na achira hudhahudhu maga kuhudhiria maudu ni kiyo mana kune gireria MBs mirogwena na oro wa mudhenya shago kuteithiria wio kurowi dhine wa neda siya YouTube nangaka kaudu kaka kirobu yowenga todu mana kune gireria MBs mirogwena na shirigi ikomipeke yake giuka gwiri olio weka negedha wa mukire MBs mirogwena na negedha kinele muwago wode wa YouTube na mohoro matana kinyato beto shoko kireria todo mwishimu na wako wagweta yes, ni mkoletu na mishamaniyo ona mwaka kona idhuguda liyaga muno, liyaga kunyithitha niya doa ito negeza tukotu ya mwe, ona mwaka kinyira togo wagweta, One Kenya Alliance maudu maa ya makijita wabere ohorosho nani dabere iliye yes o nedone teo kabere netokogia na kere ageta wo divide and rule eto kayo kanyo, utina agio neguo tutawaro todo kura sito na njugeta ha maita mainge singe korosio de sira bere mwere putire mundu ngitura thirikari atai na ithu no igyo kaigayanio ishujeta ithatu ri rutwa kuege yake na ira kuege yake na hiya yage moka matahe mundu kanye mukanini ithwe tukakoro tura doko yureria sho na we have no bargain power gutire kedo tukakoro gitugetia uletia todo wewe yo ni uranyita ndare urira twaikarire the ruguru amate kwa mheshimiwa deputy president niye mheshimiwa mugathe uhuru mheshimiwa mugathe deputy na mheshimiwa charles ketera tukinegotiate horo wa TNA na URP yes to agree re tunyitane ta siama hali amena kama keo yes na twena kama gito mena mutongoria wao twena mutongoria wito thirikari kagano maita maigana mere maita mere tiarutire bera na njira ya gereere mm. So kiongozi wa mudhebo liko theni wa Kenya ta maudu makama hanaga atia theni wa Ruto maudu makama hana eto to higeta maitho tukahana ta andu matarona you understand oyo ireite siake sia minister kinegera kali jini dali jugire mothe ne kuga todo andu muiga diraria isara ruko dirakwirora kwana oyo akyo yakagana na thirikari ginya baru ya nadu nadu nikuwa kama tigo twa twarithia thirikari uguo niki kitumite mudu ru dareda kuikaratha na mudu eh dareda aredo e thirikari we mwenyewe niwe na niwe hatiri udungi niwe watu kana mukwaria nio kagwa kwa twaria ajirire kaba go you'll be happier with thirikari ni yakwa gukireno ya jubili nimwira niki eh todo we ni uwe na nie ni juwe ni uwe weki ogwe igira go kukiamageki tweki aja ngimwira bana
No, nenyo mwadeire. Mm. Na mwadeire ilio kuhusia maine. Na toni ya wiki ya doige male ya jiru kodo koleko. Kodo koko. Mm. Niki kina atuma ulege joke mulego ine wakuka na tuzi mulego oge. Niede na kia magia kwa. Okay. Na kia magike niede na higura katonye ya kuhu hetikiti. Mm. No, uigwe dinaruga magiti onake mwe. No kia madena. Mm. Niki ya mahete ya Kenya. Wa Kenya wajibebe. Okay. Mwe kuwe. Mm. Utike kukuo. Mutike kuhura kakura muka hura inegene. Miaka igana. Yes. Miaka etano. Yes. Mudo udane da dudu na mudo. Mm. Nuhu hatu na mudo ilo uwa kuwete hanino ugete kila dudu niyo mudhuri. Eto dunia rigo horo asiyama. Yes. Na we no nake niyo mwe. No we. No. No. Yo, kangauro niyo kangauro. Wera wa kangauro no kuvesa. Mm. The nature of a scorpion is to sting. No lele. Mudo ni adhiaka kamenya haha doge kila roe. Yes. Utageri igyo ni mudo. Mm. No leo haa ya mudo tareda kusira. Ona mudo no mwe. Areda we newe. Mm. E, maso kama nyita ne tyrants. Leo wera wida witu no kwa noruo. Na hizi tuko iga nowe ga oka, oka kate oka inamerera wa noruo. Mm. Na nirame nyorore te kwa noruo. Mm. E, horosyo nyora hegesa mono ni. Mm. E, muno gagatoro ga katida gegari yoro tuko katoa. Ndekuli hote la liwati kaitureda kuthi inako. Mm. E, na nike tutarona maheni. Niyo kwa kinyira hado hede ya nominations ya haa kiabu ado makiu wa matirona. Hei. Mm. Weshoka kukiumera mudo haa mota ganyika. Ona gusi ya RTV ne ANTV. Mm. Mudhweli. Mm. Oi meteta ganyika. Ati okite kwa lakule rado. Uhoro wa wadhodeke rado idhurano. Mm-hmm. Tuwa kinyira hato kituika hado akwete kiorogi. You understand? Yes. Ito do wayoleta kuhuku katonye. Mm. Na mudosyo oige anai challenge anybody ureda kugadira ame nyoradero iga. Aigire NTV. Aigire NTV. Aigire witchcraft from Zanzibar. Eh? Comes to Kenya to fix. Na hede siyo the name wakaka Aragori. Mm. Ta mbode na yata ganyika. Ado matikira matitika hothie kuwa. Mm. I am telling you 50% ya duwalama nunga magaite. Aike yao numadhi ya usadiologi. Kaitu wakinjira kuhu adwa hitu. Nura hura bishadhi yete guduta guo. Hado ate thode kuhu ni guo. Hado manyo na makagwa. Very sad. It's a very sad thing. Mm. I am telling you it is happening. Okay. Na movie shi wanaka siya Nigeria. Yes. Nishire heta mauduma ya mothe. Mm. Todo kutiri kundu kuri yorogi dhine wa Afrika. Tamole mosio. West Africa. Na niye doi gari meku. Hey, come on ya lalia uruni ya roiga. No way ni uramenya doi madho shagiruwa bodo. Hii. Mudosu akoro dago challenge wega obesaria wekerere adwa itomaigwe mudu akiugatire nie nyumete Zanzibar na jitago ngania wangania na joketa guko ni adwa ithurano ni ndirate ithiria adwa nomination na akimagweta akigweta kirinyaga akigweta kiabu akigweta gako akigweta adwa riothe ateithetie na akiuga ginya githurano kya muicene gwekatia ni akomateithia. Uka unadu maburu kete ni takuguruka maguru kile. Na negozo shiru wadao. Kaitu washo kile ku. Tukiliga nuo Jesu. Niwe mwono kia. Mm. Mwana wangai. Na kutiri kidu ahea mudu. You know. Ahea. Tioka kira maithori. Tioka kira. Una hanini. Mm. No haa hali. No ginyamuthi yo. Ati mwaka hade angado. Mira goine. Mwaka haka mae. Iradhi siya kura. Mm. Mae utoa maimete naku. Nuko na nayo buire shokete kuno. Nera igu horo nawe kudu guko. Yes. Usi uti horo wake hamuno. Okay. O nakabatu ili adu atiriri. Mm. Ho, eka yogwe. Diere ukani dhaine. Na utika kuria pasta. Pasta dali uduwe. Mm. Leke akuta hivya uzo mabaibu. We uziye wa inamiri yotulie maru. Wele gai akuwa here. Mm. Niko koruate niyo nyitete jira ere taleo. Jitikiri ya mwashi mwato. Rogi ya idha. Todo idhite kuhada. Dha idhatu negeda choka tuwakarele. Dage kai gene tu koroto ke dina bena kwali na mwashimo bile mkavako tu da mohoro mada idatu na how no to go ikoto ke ka draw